Thengi muno twacokereria na turathii gutherũka kuma ukumushi turathii na mbere gutherũka kuma ukumushi munene wa Gĩkũyũ TV ni ngitoma gwabura kuna thini wa studio ndina bwana Kamau Mwenyewe kana Pafari na chairman wa boda kwa mwana wa Kameno Sub-Location Boda Association Thika no Stephen Kamau wa Mwangi na turathii na mbere kwarereria ciĩgiĩ wĩigithia wa ikundi ũndũ mũno na tũngĩhota ukorwo tukigacĩrithia ũkui ũyũ wa boda thini wa barabara ũndũ mũno tukigacĩrithagia ũkui ũyũ kana tukiroraga nĩ marakorwo makĩrora mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ikuo ya barabara no tutanacokeria na ngũririkania atĩ nĩ ũrabatara gũtonga na gũkorwo TV tũragũtongia na ũrĩa tũrakwĩra wĩke nĩ tũrakũhe ngiri 500 na mbere ya tuhete ngiri 500 tũrakũhe ngiri 40 weekend ĩno no ũbati gwĩka no kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke Gĩkũyũ TV ũcoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu 4454 maita maingĩ o tondũ ũkorwo ũkĩhota tondũ ũratũma message iyo maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ngiri 4 tũraheana weekend na ngiri iria 500 irakorwo ĩkĩongerereka na ngũririkania atĩ watũma message ĩno nĩ ũretio pin yaku ya M-Pesa no ngĩkorwo na ciringi 10 kana makĩria thĩinĩ wa account yaku tondũ message ĩno yakorwo ĩkĩrenga ciringi 10 na ũguo nĩguo ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na ũguo nĩguo ũkũgacĩra na wagacĩra mwena ũcio wa Ndũthika na ithuĩ gũkũ studio no tũrahe kũgacĩrithia ciĩgiĩ ũigithia wa ikundi na tũtanaingĩria rĩ bwana Stephen Kamau wa Mwangi hau hena ki wa Mwangi rĩu rĩ tũtanaingĩria kũnda twacoka ũnjĩre atĩrĩrĩ ũrĩa andũ a Ndũthi mambĩhaga barabara na rĩu kwenja nĩ wega mũno tondũ nĩ mũrakĩingĩra thĩinĩ wa ikundi atĩ no mũkorwo mũkĩmonita ũrĩa o member wanyu ũrakorwo akĩmbĩha thĩinĩ wa barabara tondũ ti gũkenda mũno andũ makenaga tũkĩigua atĩ o thibitarĩ ĩna wodi ya andũ a Ndũthi tũtingĩenda tondũ wĩ brother yakwa na ndina brother yakwa ũngĩ wĩ Ndũthi-inĩ na ĩyo no hathara mũciĩ na gwĩ bũrũri thĩinĩ wa kĩama kĩanyu nĩ mũbundithagia andũ kana nĩ mũkoragwo mũkĩ-insist atĩ amemba anyu no nginya makorwo na mĩtugo mĩega kana ũbacĩrĩri barabara-inĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno kĩndũ kĩa mbere ingĩamba gũcokeria na ngĩcokagĩria mwĩroreri witũ haha wa Gĩkũyũ TV nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere ithuĩ twĩta Kameno Sub-Location Boda Association na nĩyo KSBA kũrĩa mwena wa Makongo nĩ tũgeretie mũno kũrũnga mĩtugo ya andũ a motorbike nĩ tondũ nĩ andũ matuĩka nĩ andũ rafu na ngacokia ngatho mũno nĩ tũrakoretwo magĩthoma kũrĩa amwe ao mathomete na kũrĩa angĩ rĩu marathiĩ na still kwenda gũthiĩ na mbere na gũthoma nĩo marathiĩ kĩrathi o nao nĩ kwathomire andũ aingĩ twathomithagio nĩ AA Thika na ngĩcokerie manager wayo ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa aratũtwarithirie wega njoke examiner ũrĩa twĩkithagia kĩgeranio bwana Kamau harĩa Thika etagwo Kamau examiner nĩ amataraga na akamatara na kuma rĩrĩa manjirie kwarĩrio andũ aya nĩ macenjagia kĩndũ kĩa mbere mũndũ wa Ndũthi tikwa kwe mũru nĩ kwagaga mũndũ ũngĩmwarĩria nĩ ũrĩa makorwo mahũthĩtio koguo mangĩario nĩ andũ ega mũno makĩria na ũngĩmonia ũru na nĩ ũrĩa maũria mũingĩ mũno makĩria na ndũngĩkĩmahota ona niĩ ũkĩũĩ jeci ĩyo rĩu no ngona ni ngiuga atĩ thaa ici na mĩtaratara ya kũgeria nĩ mageria gũcenjia na mathi magĩcenjagia character ciao na mĩthiĩre yao na ngĩcokagia ũhoro ũcio njokere nginya base commander ũrĩa wĩ mwena wa Thika thaa ici madam wa Mũyũ nĩ tũteithĩtie mũno ona tũtara ũhoro wĩgiĩ kũrũnga mĩtugo nĩ tondũ nĩ atwĩraga haha na haha hatingĩgũtwara wega na thĩinĩ wa kĩhumo gĩkĩ othe no teng'ere kana ũthiĩ ũrĩa othe ũkwenda nĩ ũkũmenya nĩ we bondi koguo kĩndũ kĩa mbere andũ acio nĩ mathiĩte makĩmenyaga maũru kana challenge rĩngĩ makora gũtwara Ndũthi mũthemba mũru kana gũtwara ũrĩa othe ũkwenda rĩu koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere tũgeretie mũno gũcenjia na tũgateithĩrĩrio na OCPD bado ũrĩa wĩ harĩa Thika madam Beatrice thaa ici nĩ atũteithĩtie mũno nake na gũtwĩra ũrĩa tũngĩrũnga mĩtugo koguo thaa ici kĩndũ kĩa mbere society rĩu kĩndũ kĩa mbere mwena wĩgiĩ thirikari nĩ ratũerera atĩ rĩu ona ithuĩ twĩ andũ mangĩcenjia mĩtugo tondũ nĩ kũranga maroria marona atĩrĩrĩ na ngeno nĩ ta bomu tũkomereirie haha mũthenya ũmwe nĩ karibũka na nĩ tũgakorwo twĩtarĩ handũ hega tondũ andũ aya Ndũthi rĩ mangĩthiĩ ũguo tondũ no mathi magĩũkaga rĩ mage mũndũ ũkũmera haha na hati hega rĩ no mĩona ũtangĩrwo ndũngĩmenya koguo kĩndũ kĩa mbere rĩa merwo nĩ mamenya haha rĩ na ngahagĩtwarwo nĩguo he gũtũtwara wega koguo kĩndũ kĩa mbere magĩtwarĩria na ithuĩ ici magatũgeteria mĩtugo koguo ona ũndũ wothe mũru ũgĩthiĩ gwĩkĩka nĩ ngwarati base commander mwĩra atĩrĩrĩ hihi haha harathiĩ na hara kĩndũ kĩa mbere twagĩa na ũrata na twagĩa na kwaranĩria
koguo ngicokageria andu a KSBA ngatho kurairia makogeni ni undu wa maundu mathite magikaga njoke o handu hanini tondu omothe ni mendaga gukiario ngwi barai hai gwitwo ya munyu na githima na komo ina marima maingi muno na reke tuge arume acio mena thina ni marahurithio meriku muno makiria nduthi ciao ni irathuka riu koguo no hoe thirikari iri ku ya Kiambu na ngihoe mwecimio witu wa Njagu angiota marore gabara kau bara iyo ni thukite muno makiria murarira tu inye nduthi nyithi gathuke kana ndira mukuaga ni mumahorithagia ni muno ndiramarira ona ringi gwikora mundu ni atirukire agwithie muno atikwenda tondu bara kina marima thengi muno ka asante bafari andu ane no okoragwo nao o ringi na magithie marugite mitugo one mathomithio gutwarithia nduthi wega barabara no mateithagiria kora license kuya license andu aiguthia nyume na license mena cio ruta njira atiriri mutarasa ucio niguo akinyire hawa kumateithagia magia license kiria twikite toguo igwa chairman auga ri tunyitanagira na mathukuru ma driving gutigirira ati no tuhote ku negotiate na thogora uria mabatie kurihio nigetha gutigirira mundu uyu uri gutiriki haria bara gutiri kindu atari nakio anyita kugo tuthia tukaraniria na mathukuru ma driving na niguo na tukarehe program ne ta icio raigwa chairman mena cio ri kwina andu mathomete kwina andu ange me thukuru ungithie kuria mwena wa Ruiru kwina andu me thukuru gutigirira andu aya ni marathoma na ni marahota kugia na ugi no umenyo wa gukorwo mari akui kuria barabara-ini undu ucio ngene wegie insurance tuthia tukaraniria na kambuni cia insurance tukamera na twina andu 500 mangienda gukorwo mena insurance na magakorwo ni marahota kurehe thogora wa insurance the all ya kungihotekeka nigetha gutigirira at least mundu wothe wa nduthi we haria gikua muthiri ni mugitire ne covered na ni twamweherania na risk nyingi na ni ho gwirire manyitana na tariu kambuni icio ciaigua ni tunyitanite na tukamarehe me hamwe gututhikiriria kurathi gwakorwo kwira ithi muno riu ri ni twaria ciigi wa wira wa gukorwo kigacirithio ni uramira cia wigithia cia wigithia reke njuge ona nicio tukoretwo tukiaria muno to mundu uria ri aritaya ri no wira wothe ni uri ritaya mundu uria wa nduthi ri ndeciragia nake no akinye handu aritae kiuria ni riri wira ta ritaya no andu aya ma thirikari matuboraga ine riu wakirigwa atiriri mundu uyu athi akinyia miaka 40 ri no he handu mahindi maguthie marege gukorwo me mahorirwo ni heho ni mahorithirio America na ngiora iwe tukira heshimiwa thondeka ibara icio mundu uyu ri muturire wake wana hau thutha ri wiha mwana wake ri muturire wake wiha mundu uyu ena mucii mutumia wake ri onake ri ni turanyitana mwangi kugo tukoretwo tugiukana program cia gutigirira ni turaigithia na tariu chairman no confirm tukoretwo tukiaraniria nake juzi turari ku kwaraniria na chairman Marima na ni tugukorwo twina micamanio ingi meigi tondu tariu wiki ino ingi yukite he mubango mwega muno tugukorwo tukiruguria kuria mwena wa Makongeni ati atwarithia aya anduthi o muthenya handu hakuria muguka wa igana ririaga ngikono nginya aria ririaga wa 60 ciringi 40 ni kuigithia ari koragwo akiigithia nwanyita mwangi ati o muthenya kiu ahuthira gatari waste kiu ateyangaga nikio tura salvage nikio turamwira atiriri kiu kinini ciringi cio 40 no cikugurira mugunda ciringi cio 40 tuguthie tukugurira broti ciringi cio 40 ni ikota gugwakira ciringi cio 40 ni ikota gwika maundu manene tuthiete tukamarehe me hamwe wanyita kuona tutiramera ati save bia nyingi to uhoro wa igithia ni uhoro ngoretwo ndikuo miaka mingi ni uhoro njui ni atia na nikio ndiracoke andu aya mendesha menya ni mari andu aya ona ndirathi yanda maigua ne 40 makanjurie ko tangitwiraga igana na igana no ona ni guo ndakuga bona kama mutangiruta igana naguo uri hathiaga ri ni nyendaga atiriri mwana ri akirerwo ri kindu kia mbere no mwaka uri mwabana bihare okia rugarugite kindu kia mbere ni mambia hathi mieri iri kana ithatu ri ni mekuona ugaruruku mona change ri o wende ni umakeira atiriri nitugikurũga hare hangi koguo kindu kia mbere hari ciringi cio 40 undu uria bani mwangire ciringi 10 ni cia welfare ati kiani utuko kingioka kiani utuko kingioka tuigue mundu witu wa nduthi ni anyitirwo na akarokio igoti-ini rucio
ate welfare no imurihire nginya wakiri no imaharacagwo tondu mundu uyu aretio mbia to mareciria mundu uyu ni mathina enamo nwanyita ati mundu uyu rucio no turugamie wakiri igoti-ini mundu uyu akorwo ni aheo justice kiriona gitumite tucoke kuu ni riri gutigirira andu ane matuika investors na ni maheo justice muthigari amunyitaga to ni aramenya mundu uyu ndamukinya haria ndimwire guthii igoti-ini etio 10,000 ndakuona koguo tugikinya haria gukorwa neteitha irasevite mweri ucio nwanyita mo to ndangi afford wakiri wa guthii gwika ati so tumanyitithanitie tari andu aku a makongeni ri ikumi hari ciringi ici 40 ciathii gwika investment ciathii kumagurira migunda na migunda eno mwangire to kugura migunda yao ya guikara tu turimaguragira migunda ya nginya gutinangia ikendio kuguo mundu ucio ri to wira wa nduthi kuria ni investor ciringi icio ciake thateri gwi kundu iragura migunda igitinangagio kiendagio nigetha tutigirire ni twamahe stability ati nayo ino welfare ri mundu ucio angithia korwo ni akua ri muturire wa family yake ohana ati nwanyita ati he kigina kinginyitwo gitwarwo family-ini yake twanyita mundu uyu ri angithia one mutino akome thibitari ri ti harambe tuliambagia gwika na kuthanya kuna mafuku twina kigina kingithie kimurugamirire biru ya thibitari twanyita na mundu ucio akorwo ni ahota kurugama na guthie na mbere kuguo twina kioneki kiria twina kio tunyitanire na andu aya motorbike ri ni kinene muno na ndirahoya ati ona thirikari no ikiyukie no na yaga ukiyukia mwangi to tunyitanite na twina hinya ri no tuguthie tutire oguku mutikuona maundu maria tugukorwo tugika to turenda andu aya makorwo ni matuika aigithia micii yao ni miega ati no uthie ukore estate ngima gated community ni andu akameno motorbike hau ho gwenda guka ati nituruti ati he kundu gwakirwo civil servant ukona micii miega yakitwo na turiga no njira ukuria kirio iki ati hau no turorete ati nituriraga tukauga hare Headika Greens ni in hau hanyu kuvaruganga whatever ati ni murona mwena kioneki bwana Kamau ati ni gukinyia Kamau yongi handu ati maragira gukuri kuingira bona nduthi no nyumbire cia kuciaru ciandu ti cia mundu wina nduthi kiu nikio kioneki kira wina kio ki hari andu aya kiu nikio kioneki kiria tina kio wanyita na mwangi ona turaririe na machia man turera ona tutiguthie hinda inene turabatara mwaka mwithiri mwaka omwe program iria tugukorwo tutwarithitie na mbere na uri ona enyewe niyo makuga riu ri tutige kuruta ciringi 40 no tuone ciringi 100 no tuone ciringi 200 niki to mundu ucio ndarari harenti mundu ucio no atare buroti makiria migunda makiria ma 50 magurite wanyita ati gwathie gukaiguika na eka icigana rimwe ri ni cia andu akameno watigera na ninge responsibility iria twinayo nene muno twita pafari ni gutigirira ni twa administer justice wanyita mwangi to na wandu ni manyitanaga makagura migunda gwacoka gwatari gwitu kuria maifadha ma twarereirwo na ikuru mugunda witagwo Nyandarua ri guturaga haro gwatura micamanio maruaga nginya gukagia na gurupu igire koguo we wi mwana wa ng'ania tutieranagiria to baba wanyu ni wage wa mungethaniro na ithu turi amwe wanyita so responsibility iria twinayo nene twita pafari ni ati turitigagirira ni gwekwo justice ati ona ingithie ndi mukui wa nduthi ni ndakua na ndirari umwe wa aigithia na ndirari umwe wa aria maranyitanire thiini wa aigithia kana welfare justice ni atuika administered ginya yakinyira next of kin gugu nikio turapartner nao twita investment partners gutigirira gutire ciringi ya mundu igathie gutuike ne yoreire kameno kana gutuike kwi mundu utakinyeirwo ni kiria giabatie gukorwo gikite teke mundu okay ndira so kerio ringi tugicokereria he mundu go tukorwo tukiarĩrĩria na gwenda tucokerie nawe bwana Kamau ati inyi gukorwo ni murenderio kioneki na mugakigura ati akirisia nyuti gukorwo atiriri ni muthenya mwe ndiramenya ngiri mutumia ni gukimuna matatu ni ndie rangi ya 100 ndie muka wa 100 na tondu comfortable guo ri no ndutira akwa uria ngwenda tondu wa mero cini ukona ati kana ni mukinye tandu ha gucenjia mindset kana hakirisia nyote riri u ni wira batie guthukuma ni invest kana jige tondu rucio ri tutio horo wa rucio ni mukinyite hawa kirisha nyu ukorwo gikwa githeba kiu reka tuge twacokereria rori reke tombe tuikirie o ringi riu ni kereka ya keturete ikereka ya gatona ria muisho na twathie na mbere kwariria wigi ikundi na wigithia tutabatikiria